Kiroko tene na arũmĩrĩri a dini ya Gĩithĩramu mambĩrĩria kũingĩra mũthigiti-inĩ. Gũkũ mũciĩ wa Nairobi, makiri ma arũmĩrĩri a dini ĩno nĩ macemanirie kĩharo-inĩ kĩa Sir Ali, kũrĩa itanya inene riuma kũhoya thutha wa gũkorwo mehingĩte kũrĩa na kũnyua kwa ihinda. Hĩndĩ ya mambura maya, arũmĩrĩri a dini ĩno nĩ mahinyĩrĩirio kũnyitanĩra ũndũ ũmwe na gũtigĩrĩra atĩ thayũ nĩ wagacĩra hĩndĩ mbere na thutha wa gĩthurano kĩa mweri wa kanana. Akĩaria thutha wa mambura macio, mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya Aden Duale nĩ okĩrĩire mũnene wa dini ĩyo Ahmed Muhudal nĩ ũndũ wa kuga mambura macio matigatabanio ũmũthĩ na handũ-inĩ hake matabanio mũthenya wa rũciũ, ona thengia gũkorwo mweri nĩ ũronekanĩte ituri-inĩ itiganĩte cia bũrũri. The chief Qadi cannot run that office as if it's his own office. And he cannot tell the Muslim Ummah not to go to Eid. If you fast on the day of Eid, it's haram. So I urge all Muslim leaders that we must defend the rights of the Muslims. Ningĩ Duale nĩ oririe mũnene ũcio akoragwo akĩaranĩria na atongoria arĩa angĩ a kĩdini arĩ ta njĩra ĩmwe ya gwĩthema na wagagu ta ũyũ. The Muslim scholars, the Muslim Ummah in this country, we want to be united so that united together we can be part and parcel of the bigger Kenyan society. Mambura maya no magũthiaga na mbere kaunti-inĩ cia Mombasa, Isiolo, Kisumu, o ũndũ ũmwe na Uasin Gishu, kũrĩa arũmĩrĩri a dini ĩno arĩa matarehota mamũkĩrire ũteithio wa irio. Ningĩ famĩlĩ itiganĩte nĩ cigĩire na kamweke ga gũkenanĩra na endwa ao. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Maina wa Mwangi.